Thutha wake gwitonirio mathaa ma miaraho, Senator Mutula Kilonzo Jr. aguthukirio thibitari-ini ya Kapsabet na thutha ucio athamirio thibitari-ini nene ya Moi mwena wa Eldoret. Thutha wake guthurimwo, madagitari ni mahotire kuruta kiria gikuhatite mumero-ini wake na makauga no arathie na mbere na gucokereria ugima wake wa mwiri. Mutula kugerera mutambo wake wa Twitter augite ndanerigwo ta uria ndeto cia muhuhu ikoretwo igitambio mitambo-ini ya ukinyaniria na akauga we ndari hatikaine thutha wake gutungatwo na kurutwo gacunje ka nyama karia gekuhatite mumero-ini wake. Maseneta maugite gutwarwo gwa Senator Mutula thibitari-ini ya muingi ya Moi ni kionereria ati thirikari cia matura ni iraruta wira uria kwagiriire na koguo muingi ni wagirirwo ni kugia na mwihoko na thirikari cia matura. Mutula Kilonzo Jr. ari hamwe na maseneta angi aria mari na giikaro gia Senate kaunti-ini ya Uasin Gishu ita njira ya gutwara motungata hakuhi na muingi. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Gathoni wa Jihia.